Utare ni mugi reke ngwire mundu wa Ngai Ngai angiguteithia umuthi uyu ugie na kanyamu gaku kana Ngai aguteithie uhote kuiga wira biashara tiga guthie kwira mutungatiri oke akuhoere nigetha wira ucio thereme tondu Ngai ni aronete ni wega ugie okoro ni gakarire na Ngai ni aronete ni wega uhote kuiga wira ri ndari hindi ari mutungatiri uratumite ugie ni Ngai urakuiguirira tha arona ni wagirirwo kugia kindu ta kiu na nikio rona andu aria aingi magite umenyo thiini wao mundu agia kindu no nginya atwarire mutungatiri nigetha mutungatiri ate arathime kindu kiu agigeitagiriria maguta na atungatiri ariu othe Biblia eroiga matuikite ki magui Biblia ni weroiga ona ni mureyonera ona mutekwirwo ona mundu atekwirwo ri ni areyonera tono uragitungana nao na mitugo iria mareka ujoke mutungatiri ujo no uratwarira kindu giaku akurathimire maundu maku mathiragira hau na kindu kiu gitinge guteithia Ngai ucio rakuheire gia na ihinda riaku uturie iruire Ngai thengio nundu wa kindu giki wahe no kirathime kirute wira na gituike gia kundeithia atungatiri acio amwe muranengera maundu manyu na kumahe mathina manyu mayuirwo ni makoro thiini wao matongoretio ni nda ciao riu we ureciria ati ni maguta maraitiririo mutungatiri ucio na ngeigwa wina ngari angigithie ona agure ndithuru akurathime nayo kana ona akorwo ni maguta makurie namo akurathime tondu we bata uyi we bata ni maguta kana akurumire kindu kiu giture gikunyariraga urigagwo ni ki kiratumite githie gikahoerwo na gitiri undu kirateithia gia na ugi mundu wa Ngai witigire Ngai tiga kureka mutungatiri atuike ati ni worita waraga indo ciaku no tiga kureka mutungatiri atuike ati atakuhoeire gutire kindu ati kingi guteithia gutire mutungatiri ucio onake ni arigagwo kiria gitumaga maundu maku make mage gutherema na koro maguta macio ni marutaga wira ri ona mutungatiri gutire mutungatiri ungigaitiriria kindu kia mundu maguta agithiaga guitiriria gwake nigetha we akorwe murathime kuri andu tondu andu acio ni mwini andu eyendi na matire bata na mundu onau koguo ngithiaga guitiriria gwake kurathimwo gukira kuria gungi guothe niki gitumaga oke we akurathimithie na ona waroro nake ti mura